Uhoro wa counseling and psychology. Okay, ni karogano karaihu. Okay. No ngeri go gashote kidogo. Ndi high school ndari head boy. Ndathomeire high school etagwo Ndonyo Njeru Secondary School. Ndonyo Njeru? Mwena wa Ndonyo Njeru kuria Kinagof. Yes, Nyandarua County. Riu hindi ndari head boy ri he muthenya umwe mwarimu wa CRE etagwo Madam Mburu. Anjitire akinjira he mwanake fulani ri ona thiku ici ni aracererwo muno. Max ni ara reduce muno na riu tondu we head boy ndenda uthi wari na mwanake ucio umenye thina wake niki. Riu ndathire kwari na mwanake ucio ngikora aciari ake ni ma separatete na makamutiga nyumba. O magithia aciari makiura magithie kila mundu njira ciake makimutiga nyumba. Riu ria ndamuire akihe karukano gake ai na depression nginya akinyete handu afeintaga sometimes ni undu wa depression. Riu ndari nake ngimuteithia gikinya tu a point that ngiari na mami ngimwira he mwanake fulani ndenda oke tuikarage mucii nake tondu ni twamutiga kuu ni agukua. Riu mami ri ni mutumia mwega muno. Akijana ni sawa mwanake ucio kanake hwaini tugithie nake agikwa indo ciake ciothe tugiikara mucii. Riu kuma hendo niguo ndamenyire ati he andu mara struggle with mental health issues. Na kuu thutha andu matiramenya na matira na mundu wa kumuteithia na ringi ona matiramenya no ngimateithia. Riu kuma hindi iyo riu niguo ndamenyire he kindu getagwo mental health na ngimenya iyo ni njira ria ngubuata muturire-ini. Ni undu mwega muno makiri. Ona kiuma ukiginya arenge megwika kothi ri ko no amenya automatically. Kabisa. Ni ndamenyaga this is my route. Ino ni njira ria ngubuata tondu ndamenyaga ni nguteithia andu muturire-ini muno. Niguo. Na ni turabatara andu ingi tenyu muno makiria tondu twi hateka-ini. No muthu tutikoria cia mental health. No ni njui uria turario muthi ni ukuruhanite na uhoro wa meciria. Twario uhoro wa kunyitwo migwate ni ndenda cia kiiriu. Na hii ni undu wa mundu rarigwo ni kaingi tuja ni ndi affected. Ria twario uhoro wa ndenda ri tombe tuthathaure turario uhoro wa kitha ici. Okay, tukiaria uhoro wa ndenda cio kinyaniria nicio social media. Turario uhoro wa technology no yumite ugakora ringi hena application ta ithatu inya ithano nicio ringi tuciete Facebook, tuciete Instagram, tuciete Twitter, WhatsApp is part of it, tuciete YouTube, Snapchat ni nyingi muno thiku ici. Riu nenda icio cio kinyaniria ni cirahuthia maundu in one way or another na cigateithia andu aingi ona gwika marketing kwenji marketing one way or another. No bado cirio na effect. Riu tukiaria uhoro wa nenda cio kinyaniria ni method ici cia technology njeru ici ciumirite iria andu marahota kwaraniria mwe kwa mwe ati wi haha ni muguchati na mundu wi America ta mwe na hau muraria one on one. Riu icio nicio tureta nenda cio kinyaniria social media platforms. Yes. No ni ciukite na mawega macio na oho ni ciukite na ni ciratunyita na njira itari njega na tukwenda kurongoreria effect icio maundu mau mathina mau kaingi na tutirataukwo meho. Na tona kinya hau ri mundu angemenya ati we addicted kana ni urahuthira makiria ya uria waguo ni gukorwo kihuthira. Okay githimi kiria tungiuga gia kumenya kana ni urakiriria. For example no twambi na undu wa mbere ungikora ati mundu okira rucini okorwo ni akomire to begin with toni ukora ngeheno no nginya utakomire utuko mugima araire age scroll wakora ati mundu ni okirire mathaa mari okira angiona before aumiorere akinyukie magoro thi etoro areka ogu harigite thimu akamietha hingite maitho akamioya. The first thing areka ni kuingira social media. Ndanaingira a post kindu kana kindu aingira tu ambie go scroll. Undu naingira post biashara. Acha. Waingira tu o scroll kana ringi utume gabica urahurite hwai kana o scroll tu. Ucio ni mundu rahuthira social media excessively. The second thing to point out ni ati ugakora ati we hindi ciothe haria wathie with social media ini okora mundu ngari ne social media farafara agithio na irima no agwe very easily tondu ethimu-ini haha arathie arorete ethimu-ini. That's success. Ati ona maundu maria ubataire gwika o muthenya okorwo rucine wokira wagirwo gwithamba uthie wira ugakora ukirire thinacara na okorwo wira uri ngira thai okorwo thae mwana nuthu riguo urari arais haya njagirwo gwithamba na thie wira nginya ugacomoka utethambite ugathi kunungira nduthi ngino na wa ukao kinya magego. Yes ugathi ukinunga na no menya the previous show tukwaragia horo wa otheru wa magego. Riu akora mundu ucio ri mathaa maingi mararahuthira social media ini yakora tiginya ni ramu affect eke maundu maria agereirwo gwika in normal day activities. Wagwete kindu gia bata muno makiria riria nginya wonaga andu me handu tuge muigongona mwi metha-ini imwe no mutiraraniria. Yes. Wewe thimu-ini yaku na ni ndi thimu-ini na nginya ona micii-ini itu riu tuke kaingi ona hwaini
andu makaima kure marauma mugoka muikara thi kuria no mutira ni in fact o mundu e haha acio ru ucio ni mundu ukirite githimi ucio akirite fio agakirukia nginya agakirukia fio tondu riri and majority of them actually okoraga some of them have what we call social anxiety disorder. Social anxiety disorder. Rĩu hena disorder nĩ menya order ndĩrĩho ena gĩthogothanio kĩho nĩguo rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ in real life ndahotaga ku make relationships. Tarĩu ũguo rĩu twacemania mũthenya wa ũmũthĩ twaranĩria rĩ okora mũndũ ũcio athiĩ harĩ andũ we nĩ gũkira ndahotaga kwaria na andũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ maũndũ aragerera tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno most nĩ makoragwo rĩngĩ for example no njuge arĩngĩ ena kĩndũ ta trauma ena trauma ya kĩndũ kana ena kaũndũ karamugia meciria make no ndarenda gũshare na andũ rĩu akora mũndũ ũcio athiĩ in real life ndahotaga ku make relationships na andũ athiaga mwacemania nĩ akirire yani ndaragia rĩu mũndũ ũcio rĩ akona the best place ya kwĩhitha nĩ social media-inĩ because making new relationships in social media is very easy. The only thing, the only thing that I need nĩ njuke platform yaku I follow nawe wanyona ona nda follow nawe follow back and you make friend. But in real life, making a friend is not that easy. Rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ atĩ making friends social media it's quite easy. Tondũ ona ũmũthĩ ũyũ ingĩenda kũgĩa na followers reke tu assume ndĩrenda kuongerera followers 5,000 Instagram. Ũrĩa ngwĩka no gũthiĩ follow andũ 10,000. Da follow andũ 10,000 definitely andũ 5,000 nĩ magũ-follow back. By the end of the day ndĩna arata igana 10,000 5,000 na arata 5,000 rĩ nĩ arata ũrĩraragĩra wĩna arata 5,000 online. Because in real life ndurahota ku make friendship ndurahota ku maintain relationships riu haria ni kwihitha wihithite riu nikio urakora mĩciĩ nĩ iragwa tondu umaga wĩra-inĩ wakinya mũciĩ gathimũ social media go scroll mutiaranagiria mũciĩ ciana yani kila mũndũ mathaa maria mwagĩrĩirwo gũkorwo na family mũkĩaria kana okorwo nĩ mũtumia na mũthuri mũkĩaria kana rĩrĩa mwacemania na arata mũkĩaria wewe thimũ-inĩ mathaa mothe riu yo nĩ addiction. Iyo rĩu nĩ addiction. Rĩu rũcinĩ ũndũ wa mbere nĩ gũkinyĩra ũhingĩte maitho ũguo ana nĩwe harĩa koragwo andũ ũhingĩte maitho wethe Bible ũthome gabasi kwambĩrĩria mũthenya wega turaiga ciĩ haha twĩna nginya app ya Bible thĩna mũnene wa app ya Bible especially ici online oyaga thimũ ũgathiĩ atĩ wathiĩ gũthoma Bible ũrĩa ũrathoma Bible na ũhingũrĩte data kanyamũ gagoka harĩa ũkaingĩra o maũndũ marĩa meho we ũkona aya ũkahihinya wahinya Bible ĩriganĩire yariganĩra hau rĩu ona verse ĩrĩa ũgũthomete ĩmwe ĩthire tene ũgathiĩ rĩu ũkambia TikTok ũkambia kĩ such things. Yes na nĩ oyaga mahinda maingĩ mũno ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ nĩ ugire kaingĩ hwaĩ-inĩ gwĩkoma tondũ either nĩ rũcinĩ kana kaingĩ ũkona andũ aingĩ nĩ maraikara mũno gwa kahinda karaihu ũtukũ ng'enda-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũra affect toro witũ ngwenda twarĩrie ũhoro ũcio. Okay rĩu rĩ ũhoro wagie toro mũndũ agĩrĩirwo gũkoma a minimum of about 6 hours. That's what is recommended. 6 hours rĩu nĩ wakoma mathaa manini mũno macio nĩ manini mũno no andũ aingĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũkomaga mũndũ ũkoraga mũndũ akomire mathaa merĩ angĩ ona ndĩronaga video fulani atĩ ũrĩa marutaga wĩra okorwo wĩna rĩngĩ shift ya ũtukũ umaga wĩra ugakinya nyũmba o rĩrĩ waikia ũrĩrĩ-inĩ ũguo sekunda igĩrĩ ũkahũrĩrwo thimũ shift coka ona nduonaga mathaa ma toro rĩu rĩrĩa wahũthĩra mathaa maingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndũrĩhota gũkoma na wona wa deprive yourself sleep deprivation wona waga gũkoma wega the next day no affect activity ciaku ciothe tondu riu ri ndunaigania toro we ta riu for example tuge Agnes riu ugo wina show haha ndukomete thiko igiri riu tha icio ungiraturuka ukinjuragia riu nenda cio kinyaniria uguo yes tondu ni wagire gukoma wathi wire ndungihota go perform effectively tondu ndunona mathaa ma gukoma ndunona mathaa ma mwiri kuhuruka na you know we say mundu utarahuruka ndahotaga gwika maundu uria kwagiriire so wona waga gukoma uria kwagiriire the next day no affect activity ciaku ciothe maundu maria kwagirwo gwika ndukumeka effectively ugukora ndunahota gwika undu kana ona okorwo ni weka yani maundu maingi wathi na mbere go procrastinate kana go postpone tondu ndunahota gukoma wathi wira-ini ni gukoma undu uria kwagirwo gwika ona okorwo ni ukuwika ndugwika satisfactory kana effectively uria wagirwo gwika koni urakomete na deprivation ya toro ri effect ingĩ nyingĩ mũno tondu meciria maku nĩ mabataraga kuhuruka okay na riu mangĩaga kuhuruka utuku the next day everything else maundu magathuka so nginya mĩrimũ associated na gukorwo ati ndunona toro wa kuigana yes tondu riu ri okorwo ndunona toro wa kuigana
wakora nginya rĩngĩ wĩna anxiety the next day. Kwaga gũkoma wega nĩ associated nginya na stress na depression. Yes, so the moment waga toro at tondu we social media ni we nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, the activities of the next day and the next day after that no affect maũndũ macio mothe, na ndũngĩhota gũtũra mũtũrĩre mwega. Activity iria wendete gwĩka ndũngĩhota gũciĩka. Okorwo rĩngĩ wendete rĩngĩ gũthiĩ gũ-party na friends, okorwo wendete gũthiĩ kũhũra mũbira kana kũ-watch mũbira, maũndũ macio ndũngĩhota gwĩka tondũ kaũndũ karĩa ũrabangĩte gwĩka the next day nĩ ũra-interrupt the previous day na gũtinda ũgĩscroll thimũ-inĩ. Nĩguo. Yes. Haya, ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, tũkaria ũhoro wa ũhũthĩri mũkĩru na ũhoro wa kwaga mĩhaka. Tondũ nĩ tũrĩ Africa, tũrĩ Agĩkũyũ tũrakĩaria rũthiomi rũmwe. Tene tũigaga cia mũciĩ ti somo. He ciaragĩrĩrio andũ magetwo ndundu makanjĩria. No nĩ tũrona thaa ici gũtirĩ na gĩthimi gĩa kĩrĩa ũngĩarĩrĩria na kĩrĩa ũtangĩarĩrĩria. Na ngwĩciria ndiũkanĩka tũgũkuruhania na kaũndũ karĩa gagwĩciria arata yaku ngiri ĩmwe rĩ, ũreciria nĩ arata, in fact tumetaga farm. Farm, yes. Nĩ family, you know, nĩ farm, online farm. Ũgekora maũndũ maingĩ mũno very personal, maũndũ makuhĩrĩirie mũndũ mũno nĩ marauma na nja, na hihi marauma matarĩ mathuranĩre tondũ nĩ wega hihi gũkĩgayana rũgano rwaku, no kaingĩ ũragayana nĩkĩ. Kũiga maũndũ ũndũ ũcio wa andũ kũruta maũndũ mothe na nja nĩ effect ĩmwe ya kũhũthĩra na njĩra ngĩru. Thengio nĩ kĩũria kĩu. Gũkora atĩ mũndũ araingĩra social media, because actually social media rĩ, maũndũ marĩa maingĩ andũ maceaga nĩ personal achievements na personal life. Yes. Rĩu rĩ ũgakora mũndũ ndarĩ na what we call discipline ya kũhota gwĩ-control nĩkĩ arĩ postaga social media. Na rĩmwe njĩraga andũ atĩrĩrĩ, social media ici ciĩna nginya arogi. Ndũgecirie atĩ no mapasta na andũ a kanitha atĩ me social media. Rĩu we ũrathiĩ gũfollow andũ blindly nĩgetha atĩ wa postiga video andũ makaraiki. Rĩu ũmũthĩ wa postiga video tondũ rĩmwe okay ndikwenda gũthiĩ njĩra ĩyo mũno rĩmwe nĩ ũrĩkĩnjĩta twarie ũhoro wĩgiĩ direction ĩyo. No rĩu rĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ mũndũ arapostiga bica, wapostiga bica wĩkĩrĩte gĩtũa ciumu nĩ mũirĩtu, so ekĩrĩte kanyamũ tu haha, mũkonyo wĩ nja, arabu gaskati haha, akagĩa na likes 10,000. Mũndũ ũcio nĩkĩ gĩkũgiria rũciũ karĩa karakinyĩte haha mbambatie nĩgetha gaka karakinyĩte haha rute mwena ũmwe korwo nĩ mwena ũmwe wĩho. You see, so ũgashare maũndũ utagĩrĩirwo gũshare tondũ rĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ, nona mũndũ ũrĩa ũranyua bangi na mũndũ ũrĩa wĩna addiction ya social media, the dopamine nĩ chemical iria citũmaga mũndũ aigue wĩ hairi ũkaigua wĩ hairi. Rĩu rĩ chemical ĩrĩa ĩririicagwo wanyua bangi na chemical ĩrĩa ĩraririicwo nĩ mũndũ ũrahũthĩra social media, they are one and the same. That dopamine rush, dopamine increase. Dopamine rĩ nĩyo twĩtaga kĩ reward process in the body nĩtwarĩgwo yake nĩ rĩora, but nĩyo ĩheaga mũndũ reward. Weka kaũndũ rĩ ũkaigua wĩ mahanjam, ũkaigua wĩ sawa, ũkenda gũcokera kaũndũ kau tondũ the moment you have a dopamine rush, kaũndũ kau nĩ twĩtaga nĩ reinforcement, kaũndũ kau nĩ ka reinforce. No ũrenda gũgeka mo sustain nĩgetha kaũndũ kagathi na mbere. Na rĩu rĩ mostly andũ affirmation nĩyo andũ methaga social media. Yes, ati ukaigua we wimenete mundu emenete uraigua nginya low self esteem, wina low self esteem, no wapostiga bica haria ukona haya hena andu igana rimwe maraiki uguo ndi mwende sawa, ukapostiga bica kangi. Riu what makes people to share even personal life ni kuona maundu maria andu maretha. Muthenya ungi nginya nguona gabica kangi ka urathoni nginya andu magika tu maundu turia magirwo gwika bedroom me muthuri na mutumia maroyaga video magapost online. Niki tondu mapost YouTube ri gakugia na views 10,000. Kaga na views 10,000 akamenya haha ndi na ciringi 2,000 ndani mbeca. Rucio ri agathie na mbere gukirukia na kuhe andu content iyo tondu ni andu mararike. But in real life andu tu mararike what you are watching. No mundu onake watchere hii ino ni ng'ombe. Ru niki giki areka. Ni wana. No by the yes, no by the end of the day ni akuraikiga bica kau nigetha agukenie post more. Andu marashare personal lives, things that you are not supposed to share. Na nikio ndakwira atiriri wafollow andu braidere ona ndui no urafollow ukore wafollow arogi 50 arogi ya 50 ri wafollow ni tondu makire oni no maretha customer riu okay does you more ri ithu tuthiaga teaching practice kana rege age magathia attachment ri arogi nao no makiheanaga attachment na kiria aria marenda gutuika arogi riu we wafollow arogi 50
wa post gabica ka mwana waku ni aciarwo ena wiki igiri na wa post gabica arogi makoya gabica ko niko marathi gwika practice nako gakoroga mwana waku akerogerwo ugagete mwana ngae na ithemitho mwana ngae na andu na riu thina uria munene atiriri woire kana kanini kana innocent ugithi go post ra social media ati mone ura waruta ka light skin ati tondu wi muiru ati riu ni gwitira ni waruta ka light skin riu that macio ni maundu utageirwo go share personal life keep it to yourself and that's why it is personal, it is private. Na wathi na mbere go share maundu matari private riu andu nita ushare taru tu asimu share bica ya urathoni rira tugacama nawe in real life ndigakuona ona ungiuka wikirite thuti riria wa post gabica we half naked rira tugacama nawe baranie ndigakorwo ngiona thuti wikirite ngakorwo ngiririkana gabica wa postite we half naked no awatore handu hega muno tondu thiku ici nijue ona online kwina mbia na kwina mbeca turona andu marathondeka mbeca njega muno you know no ni undu wa mundu hihi ngwenda twarie uhoro wa mundu urenda wira serious ni andu mundu thia wetha wira kambuni na kana wabici kana kundu guothe thiku ici marathurima nginya social media yes urahuthira social media urahuthira ino nyende twaririe uhoro ucio tondu kaingire tuonaga tanie ndireka ni undu wako in fact wana igwa andu makiuga atiriri ino ni page yakwa waigua ndurenda ri murango ni gwika atia uthie effect cia kahinda karaihu ri ka cia undu uyu ri igakorwo ihana atia. Okay, thank you for that question. Rutwacita long term effects cia gukorwo ati ni wahuthira social media especially go post other than gukorwo ni go scroll ri go post. Okay, one thing kuona wira ni thina oguo wauga thiko ici ri andu marathuthurio nginya uri huthagira social media na uri gwakora we rege we high school kana we sorry not high school but rege we campus we campus wa hangaga utini njohi ugekira social media airetu mugathi gwethambira nake mugathi gwethambira wekira social media ngake ni wekirire warikia cukuru ri ugathi gwetha wira ugathi handu geka ka interview weka ka interview ukaroria kuroria uroretie ukemenderia guoya okay we call you back ugathi interview ikomi na ndurahurirwo urarigwo atiriri niki kari ki ndekire niguo ndaroririe interview no riri after wathira andu meranire atiriri take tuone mundu ethics ciake principles ciake take tuone atiriri mundu uyu ni ari mituko guthi social media ni cia kumbica iria marakora ri ai ona citingirorwo maita meri uhoro waku uthirire riu gutura wethaga wira ndukona wira tondu kira ni thuthurio kaundu kange gakere na ni more sensitive no gukorwo ati tariu unini ni waku ri na unini ni ukaga na rugari waguo riu urahurwo tubica winike ndito video twa urathoni ugekira hau muthenya umwe ri ukariganirwo atiriri ni ugatwika muciari na rio menye social media nderiganagirwo funny enough undiritagira mwiki ukona ingi akaoneo ire age save hake thimu-ini yake kana agekira handu hangi riu rio ugatwika muciari ri we mwana waku ni teenager mwana waku ra scroll akon ai na mundu wanga ni mahanaine na mami we mundu uri ni familia agokaga kori mami no gukorwo ine we uyu ni ndinde munini na hinde mwana ucio ramwira atirire te njohi ni njuru na riu we hinde wari miaka iyo wariri wachafuaga metha guchafua kireti wa na ni muiretu tondu no me thiko ici nginya iretu maranyua muno gukira arume metha ni macindano kireti wa kinyaga uguo igiukira hau cuba ciraharaganite kugunyuite ciothe na riu mwana waku ri uramwira ati mwana wakwa ndukanyue njohi ndwekete na we hinde iyo wari miaka yake ri uguo no guo wekaga na nejo hihi mundu arigwo ni atia turauga tondu nejue nginya atongoria itu tha ici tutingiga ni kionereria kiega muno kiao gia kuhuthira social media ndigukirika muno neguo ukirika muno nejue ni ukoretwo online ni wonete maundu maria makoretwo meho impact ya kuhuthira nenda tondu kaingi ora twina arumiriria ingi niguo maitho maingi makurorete muno makiria ungikorwo wina tugeritwa thiini wa kana no society kana we mutungatiri kana ni hanyitura akaundu hothe ni kuri andu mekaga training tondu kaingi nyonaga tari kurigwo na psychotherapist ni manyitanite mawiwi maitu emotions tondu kaingi twandikaga riri wahiuherwo tari kiego guthie ni kuri undu mundu angikwo nigetha ugeko training ukamenya ona no njuge no nduge tondu kaingi ri gwiciria ni kurigwo he kundu mundu ni kuri andu mekaga training okay thank you rikiuria kiu ni kuri andu metagwo life skill trainers life skill training kana life training ugathie uga trainwo ni mundu so mostly taru uguo wauga okorwo ni atongoria ri
nĩ very important we wĩta mũtongoria kana ũramenya wĩ socialite na andũ nĩ makwendete mũno tigaga rĩngĩ gwĩpostĩra indo okorwo rĩngĩ nĩ wĩna YouTube channel wĩna kĩ tiga gwĩposta as a manager tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma wokĩra thaa thita cia ũtukũ wahũrĩra wahiũkĩrwo ũkaruma andũ wahũrĩra boyfriend ũkaiguanga arakwĩra toro no kĩu nĩ kĩrabu ukambia kuga wanaume ni mbwa wanaume ni shetani sio wanaume ni nini ũtukũ thaa thita nĩ tondũ rĩrĩ korwo hena manager ũhete wĩra ũcio rĩ ũngĩmwĩrire ndĩrenda kuga wanaume ni agakwĩra rĩu wauga ũguo rĩ rĩu nona no wathũkia maũndũ mũndũ ũĩ ũtrainĩtwo mũndũ trained ugakorwo atĩ hena mũndũ ũrakwĩra kanyamũ gaka before post reke tũgathiĩ through au nĩ wekera emotions mũno tamba ũhorere ũguo rĩ ona kĩrĩa tũngĩra mũndũ mũno no agĩkorwo na mũndũ wa gũkũmanage account no we personally rĩ before you post anything reread it tathiĩ through kaũndũ kau ũrenda kwĩra andũ ĩ wone atĩ kaũndũ gaka ndapostire nĩ gagũteithia garathiĩ gũteithia andũ ĩ kana gathiĩ gũthũkia maũndũ tondũ no twage kuga necessarily atĩ gũgũturaini but personally no ũhote gwĩtame kwĩhe discipline ti emotions ciothe atĩ wokĩra waigua atĩ we depressed ũkambi kwĩra depressed ũgĩkĩra emoji cia kũrĩra kila mũndũ atĩ agũtext akwĩra ni nini no wona wokĩra okorwo don't share everything don't share ndũgashare details ciothe cia mũtũrĩre waku social media-inĩ tondũ andũ acio reciria atĩ nĩ arata tondũ nĩ maraiki acio ti arata aca ũcio no mũndũ ũkũhetũkagĩra tu hinya maybe some by mistake na rĩu rĩ like ici nĩcio ciratũma nginya post more of your personal life koguo ti emotions ciothe na ti maũndũ mothe wagĩrĩirwo gũpost social media tondũ in real life andũ acio mararaiki video ciaku hakiri-inĩ ciao magwĩtĩte mbũri nyingĩ mũno agĩkaraikiga video na onake arĩ o mũtego-inĩ ũyũ wa gũ-scroll akĩraikaga koguo ona nĩ ta default kaingĩ ũrĩa tũtimenyaga kĩrĩa tũraraiki nĩ default setting tu in fact wonaga mũndũ aigĩte sorry nĩ araruzire mũndũ ũkona mũndũ araiki na atheka tondũ ndareci tũtioyaga time gũkorwo twĩ conscious na ona tũkĩarĩria ũhoro wa mogwati rĩ turore ata iyo na njĩra nene mogwati marĩa mangĩũka ona bũrũri tondũ kaingĩ nĩ twanona nginya ciugo ingĩ cigatũma kwĩhĩrĩra mũno na nĩ andũ nĩ metĩkagia maũndũ by the way funny enough andũ nĩ metĩkagia maũndũ social media andũ nĩ etĩkia tukona no kũgĩa na mogwati ona mangĩ manene ona thĩinĩ ta bũrũri mangĩũka na kuma na addiction ĩno okay thank you kĩũndũ kĩrĩa ũndũ ũrĩa mũnene tũngiuga maybe ũngĩ happen globally nĩ like for example andũ aya nene kũrũithania andũ ta rĩu nĩ ũrakora rĩngĩ okorwo reke for example tuge nĩ leader A na leader A ena followers yake ũyũ no ena followers yake angĩhĩtia auge kaũndũ social media gakũmenereria mũndũ fulani ere tu andũ ake followers yake rũciũ tũraroka kwang'ania na mahiga tũraroka kwang'ania na mabanga andũ acio arũmĩrĩri yake o ũguo auga andũ nĩ metĩkagia social media mũno o ũguo aumera othe makaroka rũcinĩ marorete kwa mũndũ ũcio rĩu nĩwona wa cause chaos in social media tondũ nĩ wokĩra waigua nĩ ũmenete mũndũ na wa influence andũ na andũ tondũ nĩ magwĩtĩkia rĩ mokĩra mathiĩ ũcio nĩ thĩna mũnene nginya ũngĩ affect the whole country ũndũ ũngĩ rĩngĩ ingiuga rĩ nĩ ũgakora rĩngĩ okorwo nĩ leaders for example rĩngĩ ũramenereria bũrũri fulani rĩngĩ ũgakora mũndũ araingĩra social media anga Egypt mekaga kũmenereria like we ũrenda rĩngĩ followers no ũrenda maũndũ ta macio mũthenya ũngĩ rĩ maybe rĩtarĩ rĩngĩ Kenya ĩgeciria atĩrĩrĩ tũrenda tũthiĩ Egypt tũthiĩ benchmarking tuone ũrĩa marĩithagia ng'ombe ũrĩa marĩmaga mũgĩkinya kũu mũkerwo atĩrĩrĩ heka video kĩhaha maugĩte atĩ gũkũ anga twĩkaga tekai ũguo ta haicagio ndege mũcoke kwanyu tondũ angĩkorwo mwaugire twĩkaga ona muoka gũkũ tũtingĩmũteithia ũcio nĩ ũndũ ũngĩ affect the whole country maybe the last thing ingiuga ũngĩ affect andũ globally nĩ influence ya young people young people nĩo affected most na ũhũthĩri wa social media na ũmenye adolescents and young adults nĩguo tũmetaga acio nĩ andũ arĩa marehitha social media-inĩ mũndũ ena depression mũndũ ena stress no tondũ arenda kwaria na mũndũ in real life arathiĩ social media-inĩ agathiĩ social media akaerwo nĩ mũndũ akaigua mũndũ ũngĩ amwĩra we sijui kama uko na depression we jinyonge mũndũ ũcio na nĩ adolescent rĩ nĩkĩ agwĩka suicide agathiĩ social media akaerwo ukiachwa we urudi kwa soko etuo marakiuga thikũ ici oga rudi kwa soko rĩu we watigwo rĩ ũgethamba ũgacoka thoko ĩyo wacoka rĩ ũkariganĩrwo atĩrĩ thoko ĩyo wacoka ũgĩcoka nyũmba ũrĩcoka na HIV ũcoke na mĩrimũ ĩno ĩretwo kĩrĩa STIs gonorrhea kaswende rĩu ũgĩcoka nyũmba na tondũ nĩ influence wagĩa in social media nĩ mũndũ ũngĩ waigua advice yake na nĩ advice njũru tondũ o ũguo waigua andũ mapostaga ma feelings mao social media rĩu we watigwo ũkarumana rĩu ũkona anga mũndũ atigwo nĩ kũrumana arumanaga nayo karumana
anga mundu mutumia achiti nani ngachiti na best yake nigetha ndimuherie ugakora we niwe uraji effect. So globally kana even in the country ne gukorwo ati he mundu especially young people nio mara affected muno social media nio marathi nenda-ini cio kinyaniria muno, because the reason why young people ne ati tondu young people in the stage of adolescence ne andu marenda affirmation muno. Hindi no marakura. Yes, hindi no marakura. Nerenda ku identify na group fulani. Riu agikorwo araforo maybe macerebu. Riu araigua mucerebu to ne araforo macerebu. The same thing ugakora riri. Mundu tondu araigua ena negative body image. Ati mundu erora ugu akona ndari na six pack. Riu akona riu nigetha ndaigua tari na six pack ngufaro andu 10 mena six pack. Ugakora mundu ucio ri ringi mwiri yani ndeyendete. Riu agaforo andu aria mara post content cio ria angienda kuhana. Exactly. Uria we angienda kuhana. Riu awochi andu acio aria gatari we. No riu arikia aiga tuthi mothe. Aerora tuge cicio-ini handu hakuo nawe arona kakombe kanoru wega. Na we ni akemena kwimena. Riu ri ucio ni undu ungi affect young people especially in the country. Haya, Mr. Ngugi tondu twamenya mau ni mamwe na ni njui ni maundu maingi no mundu wikorete hau kire haya ndirahuthira mathaa maingi muno undu uyu ni urahutia in a negative way. Ungihota tia kwamba gwiteithia we mwenyewe nigetha tumenye atiri tunyihanyihie mathaa maya maundu maria ungihota gwika nigetha utigirire atiriri nduraikara muno ndurahuthira uria gutagirire. He maundu ta matatu ingigweta uhoro wigie kugeria gwitim kana kwigiriria gukorwo ni urahuthira nenda cio kinyaniria uru. The first thing ni gwi time. Okay. Wehe timeline uge atiriri nie ndokira rucini ifatoro no nginya nyingire social media ndaigira ndagika 15. Okay. Discipline ndaigira ndagika 15 ngauma ciathira ni uguo. Yes, ngeka maundu maria njagirwo gwika ndariki maundu macio ri niguo ringi ndicoka social media. Okay. So ukehe timeline kana uge time niguo ndikaga no niguo ndikaga. The second thing very important, tharia application imwe iria rona ti necessary. Tiga ukorwo ati wina application ni 17 cia social media na definitely no nginya urore ciothe. Riu wahuthira ndagika 10 every social media icio ni ndagika igana ria 70 wahuthira doing guthie through every social media. Na riu ukorwo ni gupost ka video renda post ha so you are taking too much time. No nginya ningi ucoke social media, so try to limit yourself. Tiguo na iria no nginya. Yes, especially okorwo ringi ni wira uraji advertise kana ringi he client wethaga maybe korwo na ithatu inya tiga ati gukorwo na ciothe. The other thing that igiuga ni kugeria nona notification. Okay. Taru ringi wikarite haha ri kurehe notification icio ungikora wina gathina ga kuhuthira social media muno tageria commute notification cia social media icio. So uria ciumagira hari iguru ugika kaundu itigakorwo igipop. Itigakorwo igipop. Nigetha riri aikorwo we on your busy schedule he undu ureka maybe na thimu maybe your daily activities kare ga pop hari iguru ri niko gatuma ukahihinya uthie social media. No riu ungi mute notification ati duramukira notification icio time ire usetete niyo urethie social media niyo guthie and nothing else is going to influence you. Gutire kaundu ga gutuma uthie before riria ugite kana uikare longer than uria ugite. Tondu reke ngwire kaundu kamwe andu matamenyaga ni atiriri social media ciothe aria mathondekire ma designete cikorwo ci addictive. Niyo model yao. Yes, niyo that's what they want, for you to be addicted to it. Nigetha riri the more you view the more maragain. Na reke wonaga atiriri taru for example ni ugukora ringi heka content fulani ringi urenda go stream, let's say for example. So wa watch video igiri cia how to stream the rest of the video ciothe riu kuma hau uri video eni niki tondu riri marenda uthii na mbere kwirorera tondu kau ni kaundu karagukenia na ni mamia ni ukwirorera. So all social medias cikoragwo ci designed gukorwo ci addictive. Oguo we wetikira kuingira kamutego-ini kau uria ni achieve kiria kwendaga but muturire waku niguo uratharara. Yes, maundu maria agirwo gwika nduri hotaga gwika. Oguo the first thing tharatharia application imwe. Aikorwo we wira waku no kuingira social media guti undu wikaga ungi nacio tharatharia imwe tia ukorwo na nyingi. The second thing, try to mute the notification. Nigetha riri uriingiraga social media riria urenda no ti riria social media irenda. So ukorwo na power utuike we ni ura dictate mathaa maku ti ucio uguo ungi ati ni cio urenda uingire ukorwo we ni urame control
tio control. Oh wow. Na kaingĩ ona nĩ nyonaga ũndũ ũteithagia rĩmwe sometimes ũgatharia ciothe ũgaikara ũguo ũgathiĩ kũndũ na gũtarĩ na internet ũkona no ũgũkua tondũ ndũraingĩra kũu rĩ oreka nĩ gũcoka wĩ muoyo no ũkũrwara tondũ nduma social media ũgakaga ũkoragia where was away nĩkĩkĩrahanĩkire. Yes, nĩ ngatho mũno Mr. Kunyitwo no twarie maũndũ maingĩ mũno makĩria no nĩ ngũhe kanya gaka tũingĩre na njĩra nguhĩ mũno makĩria in case mũndũ angĩbatara motungata maku ũrengĩhota gũgũkinyĩra. Okay, thank you mũno nĩ ga chance gaka. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩbatara services citũ tũheanaga services cia counseling and mental health services. Okorwo nĩ ũrenda gwĩkwo counseling one on one, okorwo nĩ ũrenda gwĩkwo counseling mwe in a group, okorwo nĩ ũrenda rĩngĩ wĩ nĩ cukuru rĩngĩ nĩ organization nĩ ũrenda tũkũhe mental health services in one way or another, tũkoragwo na ofici Juja na Ruiru harĩa opposite stage niho gũtũkora twĩna office house second floor. Maybe no heane namba ya thimũ nigetha mũndũ ũngĩbatara gũka kana mũndũ ũngĩbatara services. Actually tũheanaga services nginya online. Ũngĩkorwo rĩu wĩ kũnene na nĩ ũrenda tũgwĩkĩra counseling, we just do it online na ũgakorwo wĩ sawa. Mũkahũthĩra nenda wega. Yes, tũkahũthĩra nenda wega. Yes, so namba itũ ya thimũ nĩ 0713550493 0713550493. David Kamoko nĩ mũi. David Kamoko ndĩ mũi mũno. Nĩ mũi mũno. Yes, ndĩ mũi mũno. Nĩ my brother actually. Nĩ your brother. Nĩ mũkũrũ inyuĩ. Nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ. Yes, ndĩ na mbata igĩrĩ thutha wake. Thutha wake. Ajire ngũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Kũu Nyandarua nĩ kũmire indo njega. Kaĩ wagĩthaka. Asante sana. Yes. Nĩ ngatho mũno na nĩ no tũrĩgia na kanya kangĩ na mũthi na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega. Asante. Thank you mũno. Nĩ ndacokia ngatho. Mũrori wa Kameme TV nĩ twakigwo kunyitwo migwate nĩ nenda to nginya no hote gũkorwo gĩ control no hote gũkorwo mute notification icio wokira rũcinĩ amba wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na ona wĩna biacara nĩ wega ũge time na angĩkorwo mũno makĩria wĩna gĩturwa gĩa ũtongoria handũ etha mũndũ mũrutithanagia wĩra nake agathũrima kĩrĩa ũraikia kũrĩa nĩgetha tũgatiga kuona atongoria itũ mareka maũndũ matarĩ mega nĩ mũramenya ũrĩa ndĩraiga nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega mũno makĩria tondũ kwĩna maitho na kwĩna matu marona na kwĩna andũ mũngĩhota gwĩkĩra ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Ririkana nĩ ngũnengeria mũhotani witũ ciringi ciake 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill 5703131 account name kiugo nĩ Jaza. Mũhotani witũ wa kana na wa muthia egwĩtwo Michael Njuguna no wĩhotanire cekeri icio gakorwo ngĩmũnengeria 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ agakorwo agĩkindũka na cekeri ciake mũhotani witũ wa kana na wa muthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo kĩoya kaũndũ kamwe kuma rĩrĩa cihandire thinacara cia rũcinĩ no nyitanĩra wega nginya na kĩhumo nginya thaa ici hena ũndũ we ũngĩgũteithia na tabarĩra tũgũ ndagĩkĩra ndimemerekagĩa ndĩ wika ndĩna mũruna wakwa Maina Kĩhumo ũrĩa hwaĩ-inĩ by the way gũkorwo gĩcokereria gũkũ tabarĩra ya nditimũrano ririkana twĩna ndereti njega mũno tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria koguo nĩ wega ũnyitanĩre nake hwaĩ-inĩ ciehanda thaa 1:30 no niĩ mwarĩ wa Ng'ethe gũkorwo ngĩkiumaga tũkarokanĩra mũthenya wa rũciũ gũtigana thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtarie ũrorĩma gũkumia mwathani akũgitĩre na kũmenyerera na ngakwendithĩria kiumia kĩega tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ.